Mĩhang'o ya kuoya ithimi cia DNA kũrĩ arutwo arĩa makuĩrĩire mwaki-inĩ wa Hillside Academy ĩkĩambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩguo gũkũrana mĩĩrĩ ya ciana ici na inengerwo aciari ao. Aciari a ciana ici nĩ morĩtio gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ wa Narumoro Level 4 kũheana ithimi iria igũteithĩrĩria gũtambũra mĩĩrĩ ya ciana ici iria ciahĩire ũndũ itangĩmenyekana. Archbishop wa Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria nĩ akinyĩtie ihoya kũrĩ aciari arĩa mainũkirie ciana ciao mbere ya maciandĩkithĩtie metĩkĩre kũhũra thimũ kana mekinye thukuru-inĩ ũcio nĩguo gũteithĩrĩria thirikari kũmenya ciana iria itonekete. Nĩ tũkũria aciari othe arĩa maroire ciana ciao kuma cukuru ĩno, o ũrĩa thirikari ĩratwĩra tondũ nĩ marageria kũmenya nĩ ciana irĩkũ itaramenyeka kũrĩa irĩ. Mũndũ ũroire mwana wake na atacoketie kana akatũma ndũmĩrĩri ya thimũ cukuru-inĩ, tũramũria na gĩtĩo mũhote kũhũra thimũ kana kwandĩka message, ona hihi gũtwara ciana ici citũ nĩguo igatarwo, nĩ gũkorwo ũndũ ũcio nĩ mũritũ na nĩ ũgaritũhĩra ciana ici matangĩtarwo na gũteithio na njĩra ĩrĩa ĩtagwo ya psychosocial. Mũheri arutĩte ndũmĩrĩri ĩno akĩũria mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũhoera bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ mũtino ũyũ na oho kũhinyĩrĩria aciari matware ciana iria ciahonokire mũtino-inĩ ũyũ kũndũ mangĩtarwo amu mũtino ũyũ no ũtuĩke thĩna mũnene mũtũrĩre-inĩ wao. Ngai arotũhe hinya wa kũnyitanaga rĩrĩa kwagĩa na mũtino, no mũno mũno atũhe hinya atĩ nĩ tũgũkorwo na ngoro ya gũteithĩrĩria. Tũracokeria ngatho thirikari na arĩa othe mararuta wĩra ũcio wa kũgeria kũmenya ciana icio nĩ irĩkũ, o tũkĩmenyaga nĩ wĩra mũritũ. Atongoria matiganĩte nĩ marutĩte ndũmĩrĩri ciao thutha wa mũtino. Mũnini wa ngavana wa Machakos Francis Mwangangi akiuga arũgamĩrĩri a thukuru nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkuithio mũrigo wa ũgitĩri wa arutwo na ũkinyanĩru wa mathukuru. Zile regulations ambazo serikali imeweka kuangalia kwamba shule zetu ambazo ni za mabweni vile zinapaswa kuwa, hizo regulations zifuatiliwe na Ministry of Education, Ministry of Interior should ensure this happens. It is so so sad to have lost this big number of pupils, and even more are not known their whereabouts. Turenda ciana, tutirenda irio, tutikwenda irio, turenda ciana maũi. Ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere wa kĩhumo kĩa mwaki ũcio, aciari arĩa matarĩ marona ciana ciao mathiĩte na mbere kwamba hema nja wa thukuru ũcio, nao arĩa matambũrĩte mĩĩrĩ ya ciana ciao makĩambĩrĩria mĩhang'o ya kũmahurũkia, thirikari ĩkĩranĩra kũmateithia. Nĩ mũtino ũtigĩte aciari arĩa ciana ciao ithomagĩra thukuru cia gũkomwo na kĩagago kĩnene magĩtigĩra ũgitĩri wa ciana ciao. Ngĩribotera Kameme TV kuma thukuru wa Hillside Endarasha Academy gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.